Tugithi na mbere na celebrate ndumo ya Njung'wa itu muthenya umuthe twiguku ndumo-ini ya Njung'wa itu kundu gwitagwo Rainbow Resort twina njamba twendete our legend yokire gukorwo kihumba riri Njung'wa itu na nigetha tukorwo agitwira atiri atuire ku ni project iri kwena cio na ndangiaga kiugo angigitwira tondu no akimenya athuri matiaga kiugo. Karibu sana mundu gwitwa kwa kereta. Thank you. Ni njitha ukari kiugo kia rutara na nigikeno ndi nakio ni undu wa nyumba itu kuona kinyitana na tugaikara hau Njung'wa ni kuga ati ni muikarire witu wa Gigikuyu uguo ni tukire kuanira mugogo uyu nao na no njire Gikuyu giothe njamba ciothe cia Gikuyu mugie na wendo na muiguithanie na mukorwo na urumwe witu niguo hinya witu. Muthenya umuthe ri kana utukwa umuthe nitwona mbeu njithi ni yumiritie muno tondu kuri andu makwiraga marora andu aria me haha mabitio ni muzaimo wa Jerry nawe magwiciragia hihi tukorwo tugikora andu mari agite tumiaka no makora kinya kwina mbeu njithi uraigua ati ukiona mbeu njithi ni mabite kuhimbiria nyimbo citu cia Gikuyu. Ni no njugire ni wega muno ni undu wa gwiciria horo witu tondu aria maraigua Gikuyu reke maigue na mahunjie unduire witu turi hamwe ithui na no njire nginya aria maratunga nyimbo cia Gikuyu magarie kuritarituhia na kuonia andu haria mari ona na ona riu taru ndi na rwimbo rweru no rutiumite twaruthaka bicha ni mukuruona rera-ini ni no turi kumenya atiri ukoretwo matuko maingi thiini wa industry ya nyimbo cia mataro cia kigiothe wewe kario kiwa kero tarari ni hotete kunyita mbeu ni reyukiriria aria maraina makauga mena talanta ri ukamonereria gacira ukamera o niguo tungi wa nyimbo thiaga ri ukoretwo kinyita njamba njithi. Ni banyithete ndiago imwana ingikumira nyonetie njira na ngona ni marathi na mbere aige wonaga amwe makiina uko irabu-ini ange magerete moko-ini makwa riu ni ngenaga muno ni kuona ndirorera thi mbeu yakwa iri oho. Ni hena rwimbo ruria wendete muno na wendetwo muno no ukorwo gituhutirie nigetha andu makorwo makimenya rwimbo tucoke turie hanini uhoro wa rwimbo riu ri tikurwenda tondu no product imwe yakwa no ni nyendete rwimbo rwiragwo mwari wa maitu no rwitagwo uturo muritu. Mwari wa maitu tiga ngwitigira wa mona hau tukinyete twirerete na thina kuma ndathu tukania ya kuria na ikumbi noguo ngiana muigua cia menjire kumatha kuria na kunyona tuirio ni ngogo ya igwa erangira ruku-ini neka ya kuigana ndikienda kuririkana thina twarerirwo naguo matuigite na ndogo tariko ria ngunjigu. Rwimbo ni ukorwo wendetwo muno ni andu muno kinya njamba ici njithi no twende kumenya atiriri kana mwiro ni wende kumenya atiri rwimbo ru gitunga ri is it a real life story? Yes, a story ya mai no ndui artist ni aigaga undu ukona tari wahana gogu no tiguo no kugerio gatunga rwimbo rukagia na uma thiini waruo. Oguo rwimbo ru rutikoragwo ruri live experience. Aca ti live aca no ona gutuika ni ngwetaga baba ri ngaiga mbere ya mungai ukabine muhoni muture na no kugeria guthondeka rwimbo nona ini kururehe tari live yaku no tio. Tondu gwiciria ndingi na ni mangitwandikira hau no matwire monaga by the way Kariuki rwainaga na uria rwendetwo rugakorwo na attachment na andu probably manakorwo mahatukeire hau koguo ni rwimbo no wakeigua kuma muthenya umuthe no wakimenya Kariuki no kuhoro na uini agaitunga rwimbo na rugakiendwo no twende kumenya atiri tiga rwimbo ruru na no akigwe na nyimbo ciroka very soon ri mwaka uyu hau tigarite ri to expect ke nyimbo nyingi kana no rwimbo rumwe? Ndina nyimbo ndikondete nyimbo ithathatu na ningwiciria hatingiaga rwimbo rwega thiini wacio riu gutie mundu ui ni kwireragwo wega wake kana uru wake ni andu no ni ndira expect haume kindu kiega. Kiria kia mwisho hena collabo ringi ukorwo gikana njamba njithi umionie 1 2 3 kana no expect hena collabo iroka kana we ukuinocia kuri wiki? Nie ndiendaga muno kuinanira na andu tondu tutie andu mitugo yao murekondaga rwimbo muri wega gukina thiku ingi cigana no kaigua niwe athiite ruraya niru ararutithia akiendagia na kuu na we nduguhota gukinya ruraya nona riu icio uria wiri we iguru muno ona andu ni maraoya nyimbo ciene magathondeka tau ciakwa ni njoe na ikainwo ni mundu na ni ariagira riu nona undu ucio ndingienda gukuruhana na mundu kiazi no akorirwo hena uritu munene muno
tukorwo twandikanĩire mũno nĩgetha tũnyitane nake. Ndokorwo kĩarĩria njamba citũ kana rũrĩrĩ rwitũ ũmere o kaũndũ ndũngĩaga kaũndũ ũngĩmera kũmera rĩu rĩ niĩ ingĩmera rĩ wendo nĩguo ũnguaga mũno ngoro-inĩ ona nĩ ndĩmeraga ngamainĩra rwĩmbo rwĩragwo ũirũ rũmena wendani ũkoima nakũ nyũmba itũ tũrũmanĩre nĩ nyinaga ũguo no tũhutĩrie ndaga tũkorwo twĩ na ũrũmwe mũno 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 nĩgetha twaria kĩmwe tũkaria kĩmwe ti kugaga amwe magayũkanio marorie na gũkũ arĩa angĩ na gũkũ ĩyo nĩ divided na nĩ mũgũigua ũru mũno ũrĩa mũtarabangĩte gwĩka mũgekaga guo. Akĩgwa ciugo cia bata kuma kũrĩ mũndũ wĩtwo Kariuki wa Kerũ ta wa legend wa hero kĩndũ gĩa bata mũno nĩ wendani na ũrũmwe na koguo thengiũ mũno mũndũ wĩtwo Kariuki wa Kerũ tara na rwĩmbo rwagĩũka rĩ no tũgũka nĩgetha tũgĩsample nĩ tũgwĩka atĩ tũgũkoha ningĩ twĩre andũ rwĩmbo nĩ rwaima na nĩ wega mũno. Thengiũ mũno thengiũ mũno ũcio uma Kariuki wa Kerũ tara na nĩkĩo akĩingĩra gũkũ thĩinĩ wa Ndumo ya Njũng'wa ngetwo Karenjo Agbo tũthiĩ na mbere na gũ support ũndũire na makĩria ũtukũ na ũrũmwe Mwenenyaga ũtuĩka wa kũrathima.